Atia mundu akuite ni tondu waku wega wake akuire na akĩriũka na wendo wake arĩ o naguo ngoro yakwa ngoro yakwa ĩgacuma cuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega gũtirĩ ũtendete kwendwo nyendete kwendwo oro na niĩ nĩ nyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩ ũkĩ ĩni gũtirĩ ũtendete kwendwo oro na niĩ nyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩ ĩni ngoro yakwa chuma chuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgacuma cuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia. Nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ĩni nĩtũthiĩ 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 Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire nĩtwanĩrĩre nĩtwanĩrĩre nĩtũgwĩtaga twĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga nĩtũgwĩtaga twĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga nĩtwanĩrĩre nĩtwanĩrĩre nĩmarĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene nĩmarĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene nĩtwanĩrĩre nĩtwanĩrĩre nĩwarikire ciama kana yagaririe andũ magĩkũmenya nĩwarikire ciama kana yagaririe andũ magĩkũmenya nĩtwanĩrĩre nĩtwanĩrĩre Iri. mũgambo atĩ nĩ wega kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ wega nĩ kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ wega ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karuaku ima ĩni ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karuaku ĩni amũkĩra mũkĩra cio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ wĩ mwega wĩ mwega Ngiabarara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya Ĩni tene nditi na nduyũ nene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya arĩa wanjĩrĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria amũkĩra mũkĩra cio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ wĩ mwega wĩ mwega Ngiabarara rĩu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene amũkĩra mũkĩra cio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega wĩ mwega Ngiabarara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩgoca mwathani na rwĩmbo namba 72 Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno. Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno ma ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ woti wa ngoro yakwa ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhonoka ngoro yakwa Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra ũrĩa ũndũ warĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Mwathani arogocwo tukwenda kumunyita ugeni thiini wa service ino ya Gikuyu rucini rwa umuthi nigetha mundu aigue e haria ekwiriragiria gukinya na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ekũgomana na mabataro na merira ma ngoro citũ. Rekei tũhoe. Tũkũgatha mũno mũno Mwathani mahinda maya ma kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai witũ ta ũrĩa matanya na meciria maitũ matariĩ Ithe witũ mwene hinya wothe, hamwe na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thikũ ici rĩkĩtie kũhĩtũka ithathatũ rĩrĩa tũkoretwo twĩ mĩciĩ-inĩ itũ tũkĩruta mawĩra maitũ ma o mũthenya, na Ngai witũ nĩ watũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ twahoya ũtũrathime nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ twahoya, amen. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi kau ka mbere, Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ Tũcokanĩrĩrio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Ĩ tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Tũtuĩkĩte ũmwe. Ĩ Ngai, we nĩwe Ngai wakwa, ngũroka gũkũmatha na kĩo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku rĩ, mwĩrĩ wakwa ũkaigua mĩto, ndĩ bũrũri ũyũ mũũmũ na wĩ mĩnoga na ũtarĩ maĩ. Kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga Ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma. Amu nĩ ta acio Ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho, na arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku, na nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie. Arĩa mekũhota gũturia maru maturie, kana tũikare thĩ. Ithe witũ wa tene na tene, ũũmbi waku wothe nĩ ũinanaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa Mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, ndũgatũrere mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengu wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Ũguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na magatũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Goocai Mwathani. Twĩtĩkĩre kũrũgama. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũikare thĩ tũthomere ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ marũmanĩrĩire. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 36. Thaburi 36. Poleni. Thaburi 36 tũkwambĩrĩria mũhari ũcio wa 5 tũkinye mũhari wa 10. Thaburi 36 5 nginya 10 nĩtũthomei. Ũtugi waku Jehova ũkinyĩte o igũrũ igũrũ, wĩhokeki waku ũgagĩkinya o kũrĩa matu-inĩ. Ũthingu waku no ta irĩma cia Mũrungu, matuĩro maku marikĩte ta kũrĩa kũriku iria-inĩ. We Jehova-rĩ, nĩwe ũkũhonokagia, nĩwe ũhonokagia andũ o gwata nyamũ. Ĩ na kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata-ĩ! Ciana cia kĩrĩndĩ igakĩgiritagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Irĩhũnagio ũnoru wa nyũmba yaku, ihũnage o wega, na rũũĩ rwaku rwa gĩkeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre. Nĩgũkorwo itherũkĩro rĩa muoyo nĩ harĩ wee, rĩrĩ tũrĩ ũtheri-inĩ waku, nĩho tũrĩonagĩra ũtheri. Andũ acio makũũĩ-rĩ, no gĩtũme ũtugi wa andũ acio makũũĩ-rĩ, no gĩtũme ũtugi waku ũrũmanagĩrie harĩ o, ũthingu waku naguo reke ũtũũre harĩ acio erekereru ngoro. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ũcio tũgũthoma ithomo rĩa kerĩ na rĩ kuma Efeso 6 4 kuma mũhari wa 10. Efeso 4 11 nginya 16. Rekei tũthome. Ũcio nĩwe ũrĩa wathurire andũ amwe matuĩke atũmwo, na angĩ matuĩke anabii, angĩ matuĩke ahunjia, na arĩa angĩ matuĩke arĩithia a ngoro cia andũ ona arutani, nĩguo aharĩrie andũ a Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wa gũtungata, nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya, ona nginya rĩrĩa ithuothe tũkaikaraga na ũrũmwe roho-inĩ wa gwĩtĩkia ona kũmenya mũrũ wa Ngai, na tũtuĩke agima o kinya tũgĩe na ũgima mũkinyanĩru kũna o ta ũrĩa Kristo ahana. Hĩndĩ ĩyo 14, hĩndĩ ĩyo tũngĩtĩkia gũtuĩka tũke na mwena, ona tũkahurutagwo haha na harĩa nĩ rũhuho o ruothe rwa ũrutani, na tũgatwĩgĩrĩra tũketwaragĩrĩra na wĩra wa ũhinga wa andũ o ũrĩa mahenagĩrĩria andũ nĩguo makamahĩtithia. 15, handũ ha ũguo-rĩ, tũngĩikaraga ũhoro-inĩ wa ma tũrĩ na wendani, no nĩ tũrĩkoragwo Maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wake ũrĩa arĩ we mwene nĩwe nĩwe Kristo. Kuma kũrĩa we mwĩrĩ wothe kuma kũrĩ we mwĩrĩ wothe ũnyitithanĩirio na ũkohwo hamwe nĩ nĩka nĩkangania no mũnyitithanagio nĩguo ũgakoragwo na ũkaiyũkaga oguo mwene thĩinĩ wa wendo, ũkagĩa ũkagĩa kwĩrutaga wĩra waguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũnyitanĩre na Akristiano a guothe arĩa mathiĩte mbere itũ na tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio witũ. Nĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Agĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩikũrũka agĩkua kwa arĩa akuũ, mũthenya wa Nĩgetha gatatũ tũrakĩriũka kiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica mũtĩ na rĩu nĩaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Arĩa mekũhota gũturia maru, tũturie mbere tũthiĩ na mbere na kũhoya. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona ona hinya, hinya, ona ona kũgoocwo kũgoocwo tene na tene. Amen. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani, tongoria president witũ na atongoria othe. Na ũmahege ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkuru wĩ nduma ya gĩkuũ, Tũtongoragie na tũthiaga thiaga mũtheri mũtheri waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo mũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciare maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩrũiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kana wa kũguũranĩrio gwa Kristo, na nĩ tũkũhoya ihera mũthenya o ta ũrĩa rĩandĩkĩtwo hau. Jesũ mwendwa witũ, we warutanaga na ũhoti na ũũgĩ, na nĩ waheaga andũ othe makũrũmagĩrĩra ũguũrio wa kĩroho, ũkamarutaga nduma-inĩ magakinyĩra ũtheri waku wa magega ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Roho mwega. Tũhe twakũhoya ũhoro wa gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa ũtũheaga na ngerekano rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Mwathani. Thiĩ na mbere na kũhoya, tũhoe nĩgetha Ngai atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twakwĩhoka nĩ ũtũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmatha thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore no ta ũrĩa marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe. Twahoya o ta ũguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ Mageragĩre harĩa mamũrugo Jesu magereire, na ũtongoragie na njĩra ya muoyo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ. Hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũria thayũ wa thĩ yothe na gũtũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ. Ona ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũkũririkana Ngai mwega mena moritũ maingĩ. Mwathani tũrahoya ũtũteithie no tuonekanĩre na twagĩrĩra Mwathani onaguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru nĩgetha maikare wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie ma maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Kwĩna ũngĩkorwo ũkĩenda kũririkania Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ, mahinda maya tũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha tũririkane na tũgĩe na mweke wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũguo tũmenyereire thikũ ici irĩkĩtie kũhĩtũka, ona nyũmba-inĩ yake tũigue kiugo kĩa Ngai, tũgĩe na mahinda ma gũcokeria Ngai ngatho ona kũmũrehera mabataro marĩa mangĩ tũngĩkorwo namo. Tũririkane rĩngĩ kũrĩ andũ marahĩtũkĩra maũndũ-inĩ maritũ mahinda maya, Ngai amaririkane. Kũmwe nĩ ciana citũ, kũmwe nĩ andũ arĩa matũkuhĩrĩirie mũno, na maũndũ marĩa mangĩ Ngai angĩtũteithia kũririkana mahinda maya nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtũririkana. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai nũ ũngĩwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ, roho waku e hamwe na ithuĩ gũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa ao arwaru rĩaku ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, na ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa na gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho ici rĩu ona hingo ciothe. Amen. Tũnyitĩre ihoya rĩa Chrysostom, mũbishofu ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, nĩweranĩte hĩndĩ ĩrĩa twerĩkana magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira. Tũikare thĩ kanya ga gũtũmenyithia maũndũ marĩa tũ Thank you so much our lay leader na Cristiano mothe Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũkwenda kũmũgwata ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kikuyu service, mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, na Ngai witũ amwĩke wega tũkĩigua kiugo ona tũkĩhoya hamwe. Mũthenya wa Thursday, Aramisi na Jumaa, andũ arĩa mena business amoria nĩ tũgoka pastor kuo na mũtungatĩri boera business cianyu na nĩgetha Mwathani witũ amũrathime. Sunday twĩna service ya kũhoya na nĩyo tũreta in our bullet daring God. Mahoya maitũ kana kĩrĩa gĩothe ũrabatara mwaka ũyũ nĩ kacio na nĩ tũkiga box percent nĩgetha prayer item ĩrĩa ũrenda ũkandĩka na nĩgetha tũhoe twĩ vamwe na mũico wa mwaka December Ngai atũkinyanĩria nĩ tũkaga na mawĩko ma mwathani na nĩ ũndũ wa kwerewa nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa Jumapili o mũthenya ũcio wa Aramisi na Jumaa thaa 11:30 nĩ tũgakorwo na kĩthomo kĩega tũ nĩ agatũrathima ũcio thaa 11 twauma pastoral na nĩ tũgakorwo na ithomo nĩgetha andũ merewe ũhoro ũcio wa mũthenya wa Jumapili. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twabatithia na twaciĩta marĩtwa ngũrani ngũrani na no twende mũthenya ũcio mũthiaga fellowship ũthiĩ nĩ ũkamenya marĩtwa mau na nĩ marĩtwa metanĩtio na kĩrĩkanĩro na angĩkorwo ndũthiaga cell group no tũkũhoe ũcokie wendo wa kĩambĩrĩria nĩgetha ũthiage kũgoca hamwe na cell group ĩrĩa wagĩrĩirwo kũthiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Kwĩna maũndũ ũrĩa kwĩkĩrwo nĩ twĩ mũthenya wa obici nĩ Wednesday na nĩ tũrambĩrĩria catechism na catechism icio arĩa megwĩka nĩ mekwandĩkwa kana moke mone obici through Reverend Mercy nĩgetha makaigĩrĩrwo moko. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega tukigua kiumia ũmũthĩ ona tukĩmũgoca twĩkare twĩ thĩinĩ wa mwathani. Mwamũkĩre ngethi kwĩ mũtungatĩri witũ kwĩ vandũ akinya cathedral na nĩ amũkethia mũtĩ aciamũkĩra. Asante. Nĩgetha twĩharĩrie kũrehe arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho o yothe twĩtĩkĩre kwĩharĩria nĩ tondũ wa kũheana icunjĩ citũ cia 10 arĩa meharĩirie gwĩguo. Praise and worship. Ann, tuongoze kidogo. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e Ngai Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Marario, marario. Ciaku ciĩ mbere yaku ciĩnyivĩtie ikĩreta gacunjĩ ga 10. Ithe witũ nĩ kũmaba indo no karirikania ũhoro ũcio wa gũkũrutagĩra gacunjĩ ga 10. Jesu mũrũ wa Ngai ũromarathima ũrorathima wĩra wa moko mao Jesu mwega no gũkorwo mena business na mawĩra ngũrani Ngai tĩkĩra kũmateithia na kũrathima wĩra wa moko mao nĩ wega Ngai na angĩkorwo kwĩna tĩkĩra kũmavingĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene maku matirĩ njika na maitho maku matirĩ nja nĩ ũraigua mathaithana ma andũ aya makĩiyũkia ici cia gacunjĩ gĩa 10 maruta kĩruta wĩra waku ikorwo irathimĩtwo nĩwe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wa magegania. Wĩ mũnene wa magegania. Wĩ mũtugi, Meciragia nĩ mekũrirwo hĩndĩ macio mothe tũcunjagia. Jehova nä twagåcokeria ngatho nä å tå ramå måthä twä na mä å mo ya muoyo. Thank you Mwathani nä tondå nä å twä kä raga hinya. Thank you Mwathani rä a twagwa nä å twocaga kä ndayaya na Mwathani twegua tå rä twe nä binya nä å tå hecaga. Må kä ra ngatho citå this afternoon Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhingũra meciria na ngoro citũ na nĩgetha tũhote kũigua kiugo gĩaku. Ndingĩhota itarĩ nawe Mwathani, ĩtĩkĩra Mwathani kũhũthĩra nĩgetha ndungata ciaku irathimwo kũhĩtũkĩra niĩ. Nĩ twakwĩhoka Mwathani Jesu wega thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen, amen. Basi tupigie Yesu makofi. Asante, praise you God. Ningwenda guosa nafasi mundu oyo mwete oya moko na iraga neke Kumwareria aige Hallelujah, hallelujah. Njĩtagwo Mercy, nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa nokia nĩ tondũ harĩ we hena hinya, ena ũguo ndĩhoku tũkĩaria kiugo kĩa Mwathani mathaa maya. Nĩ tũthomeirwo wega mũno thĩinĩ wa Efeso 4 mũbari wa 11 nginya 16. Nĩ tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa muoroto witũ na tũkaharĩrio wega nĩ mũtungatĩri hamwe na niĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa gwĩkĩra iheo-inĩ wa Mwathani, iheo cia kĩroho-inĩ wa Mwathani. Rĩrĩa Akristiano makĩria Akristiano aitũ meka na meka kũringana na gũrĩa metwo nĩ Mwathani, Mwathani nĩ ambararagio. Na nĩkĩo ngĩthoma thĩinĩ wa mũbari wa 12 wa Efeso nginya na 6, iheo nĩ ikũraga wega andũ me wĩra-inĩ wa Mwathani. No wĩnakĩo tondũ twĩnakĩo ithuothe tũreruta na no korwo ndĩtarĩ na mathaa ma gũtarĩria mũno ũhoro wa iheo ici aramanu na njĩra nene inũka mũciĩ mũthenya wa thabatũ nĩ wa Mwathani. Na mũthenya wa thabatũ Mũndũ nĩ wĩviaga time, na nĩkĩo tugaga tũhurũkage mũthenya ũcio. Nĩ ũndũ wa mathaa ndĩtangĩhota kwaria mũno, wainũka mũciĩ rĩ, ndũrĩa Efeso, na nĩgetha ahote gũkoragwo na maandĩko P nĩ mo mwathani rĩmwe wĩtĩtwo, no gũkorwo wĩtĩtwo wĩ mũnabii na ndũĩ, no gũkorwo wĩtĩtwo wĩ mũrutwo na na amwe nĩ mokire na nĩ tũbatithie cell group citũ na twaciĩta Ngai, na nĩ wega mũno nĩgetha ũrikĩre wĩra-inĩ wa mwathani, nĩ wega biũ ũirutithie wĩra na kũu macina tandĩ tũtingĩiganĩra pulpit. Kwĩ andũ mahetwo kĩheo gĩa gũtugana, kwĩ andũ mahetwo kĩheo gĩa kũhoya, kĩheo ngũrani ngũrani, na nĩkĩo mwathani aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ iheo icio cia kĩroho tũrute wĩra wa mwathani nacio. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio iheo citũ nĩ ikũraga wega, na no nyende twarie maũndũ matandatũ na nĩgetha tũhote kũmenya kũrĩa mwathani angĩtũhotithia iheo citũ irutĩkie wĩra thĩinĩ wa mwathani. Number 1 nĩ atĩ mwĩrĩ wa Kristo kana kanitha nĩ ũkũraga. Mwĩrĩ wa Kristo kana kanitha nĩ ũkũraga. Gaka nĩ kaũndũ ka bata mũno Akristiano nyenda mũno, na ta Akristiano nĩ twagĩrĩire gũkorwo na ngwatanĩro gatagatĩ ga gũka kanitha-inĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũgũtũma ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ ihote gũkũra na ihote kwambararia Ngai. Na ndũngĩkũra ũikarĩte o ũguo mana, ndũngĩkũra thĩinĩ wa kanitha wa mwathani kana mwĩrĩ wa Kristo na kanitha wake, ũtingĩkũra tũtekũmenya kũrĩa tũreka. Koguo gaka nĩ kaũndũ ka bata mũno, na we nĩ ũkũra kanitha wa Ngai na mwĩrĩ wake nĩ ũkũra wetĩkĩra kũthiaga ona kũu macinani, wetĩkĩra kũgwatanagĩra na andũ, wetĩkĩra kĩheo kĩu kĩa roho kĩrutithie wĩra wa mwathani, nĩ ũgũkũria kanitha wake ona mwĩrĩ wa Kristo. Praise the living God. Namba 2 nĩ tũgũkũra na ngwatanĩro, unity. Nĩ tũgũkũra na ngwatanĩro. Ngwatanĩro nayo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa kanitha wa mwathani. Ngwatanĩro nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ona thĩinĩ wa bũrũri, ona thĩinĩ wa mũciĩ waku ta mũkristiano. Ũngĩaga ngwatanĩro nũmu, we na mũthuri waku, arĩa mena mũthuri, arĩa mena atumia mao, arĩa mena ciana, ngwatanĩro ĩngĩthũka, mũciĩ ũcio ũtingĩikara na thayũ. Na mwathani nĩ aratwarĩria this afternoon kana mathaa ma mĩaraho ũhoro ũcio wa gũkũra na ngwatanĩro. Ũngĩũka nĩkĩ? Ũngĩũka twetĩkĩra iheo citũ cirutithio wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mwathani. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kanitha twĩna ikundi ngũrani ngũrani, twĩna manyina, twĩna athuri, twĩna youth, andũ anini na ciana, na aya me thĩinĩ wa adolescents, teens. Tũngĩkorwo tũtarĩ na ngwatanĩro, mwĩrĩ wa Kristo ũtingĩkorwo na hinya. Koguo kanini na kanene mwana no ta ũrĩa gwaku mũgũgwatanĩra na mũthuri, mũgwatanĩre na ciana, wĩra ũrĩa ũraruta ũgwatanĩre na your boss, na niĩ na mũtungatĩri tũgwatanĩre na athuri a kanitha, ona tũgwatanĩre na the leaders, na nĩgetha rĩtwa rĩa mwathani rĩgocwo. Koguo tũngĩkũra na ngwatanĩro iheo citũ no ihote kũrutithio wĩra. Mwathani arogocwo. Namba 3, tũgekaraga tũkĩerũhagia ngwatanĩro itũ na mwathani. Mwathani arogocwo. Tũgekaraga tũgĩkaga atĩa? Tũgĩkaga atĩa? Ĩ kaĩ mũkĩmamire kana mũtĩregua ũguo ngwaria? Nĩ mũranyita? Ĩni tondũ rĩu ĩngeka atĩa na no nginya njarie kĩkĩrĩa. Mwathani arogocwo. Tũgekaraga tũgĩkaga atĩa? Ĩni rũrĩa twainaga athuri mwetĩkĩra mwathani na mũtinoge na inyuĩ na mathagu ta nderi mũrĩthiaga na mũtinoge. Atumia mwetĩkĩra mwathani mũrĩthiaga na mũtinoge, nawe mũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi na inyuĩ mũrĩthiaga na mũtinoge. Tũrĩkoragwo namba 4, ngwatanĩro itũ ĩrĩkoragwo ngindĩrĩku, gũkindĩria. Haleluya. Ngwatanĩro ngindĩrĩku, gũkindĩria ũhoro ũcio nginya wa kũthigĩria atĩ ũmwĩganĩru. Ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ ngindĩrĩku, aimbamba wiki ĩtĩrainaina, ona andũ mangĩgũcũthia nĩ marona mwarĩ wa ithe witũ wa mũthure Monica, ngwatanĩro yake na Ngai nĩ ngindĩrĩku, gũkindĩra itugĩ. Haleluya. Athuri metirwo itugĩ Metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno, kenagie Ngai ĩniĩ na arĩa maikarĩte thĩ. Ng'aragu nĩ Kaĩ nene. mweciragia nĩ ng'aragu ya andũ ya cabaci? Mugaga nĩ ng'aragu ya andũ ĩmũkina. Ng'aragu ya gũkorwo iheo ciaku ndũrarutithia andũ ĩ. Ng'aragu ya gũkorwo ndũmũkindĩrĩku thĩinĩ wa mwathani. Te ng'aragu ya ũrĩi, tondũ gũtirĩ kĩndũ tũtarĩte thĩ ĩno ĩtatũragwa mũno. Nĩkĩo kwinagwo atĩ athuri metirwe andũ ĩ itugĩ, makindagĩre andũ ĩ, na mairĩtu metirwe andũ ĩ, o bau airĩtu marĩ no bo atumia. Mwathani arogocwo. Atĩ na rĩrĩa mekarĩte thĩ, ng'aragu nĩ ndũĩ. Oi wĩkwe, uko wapi? Wĩna ng'aragu. Ĩhĩ wĩna indo fridge, tĩcio ndĩrarĩrĩria, no gũkorwo nĩ ũrugĩte cereals, ikũu gĩthere, mboco, ona ndengũ, tĩcio ndĩrarĩrĩria. Ndĩrarĩrĩria gũkindĩria ngwatanĩro yaku na mwathani. No ũkĩrĩe ũhũne na wĩna ng'aragu ya kũrega kũmenya mwathani. Haleluya. Nĩ ng'aragu ĩrĩkũ ĩrakũgia? Nĩ ũrarutithia iheo ciaku wĩra mũndũ wa Ngai. Jesu nĩ aratũ challenge, agatwĩra atĩrĩrĩ, twĩkĩre iheo citũ cia kĩroho wĩra-inĩ wa mwathani. Namba 5, nĩ tũgũkũra kĩroho. Nĩ tũgũkũra ndũĩ? Kwĩ andũ me wana wa kĩroho. Ndĩna mũruma. Wana wa ndũĩ? Werwa cero group nĩ irathiwa ũkona ta itherũ ũcio no wana wa ndũĩ? Nĩguo ndĩna mũruma, nĩguo no nginya tũkũre. We mature. Nĩ tondũ Efeso arauga now we are not infants. Infants nĩ ciana, ciana iria iheagwo gĩtwero, ciana iria itwaragwa kĩoro, ciana iria itangĩkĩra maũndũ. No rĩrĩ tũtirĩ infant rĩngĩ, no nginya tũkũre kĩroho nĩgetha iheo citũ ihote kũrutithio wĩra. Ũgũkũra kĩro atĩa? Ũkorwe mũthomi wa kĩrĩkanĩro, ũkorwe mũthii wa ngwatanĩro, ũkorwe mũndũ wa maũndũ ma mwathani, no nĩ ũgũkũra kĩroho. Ũkorwe nginya mũhoi, ti kũhoya indo, kũhoya mwathani, kuomba nĩgetha ũkũre kĩroho, nĩgetha Jesu agũtungatĩre. Wakũra kĩroho nĩ ũkwerewa mũno kĩheo kĩrĩa mwathani akũbete. Haleluya. Ya mwiso, tugakoragwo twĩna wendo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tugakoragwo twĩna wendo gatagatĩ-inĩ. Ona ngĩhunjia mũno nĩ mũkĩna mũragĩkĩrakarĩra andũ. Ona ngĩhunjia mũno mũrege kwenda arĩa angĩ. No wĩra wa tũhũ. Wendo nĩ rĩathani riumĩte kwĩ Ngai. Tũikarage nawe. Ona ngĩhunjia mũno ũrege kwenda arĩa angĩ. No wĩra wa tũhũ. Atĩrĩrĩ nĩrĩo rĩathani riumĩte kwĩ Ngai. Tũikarage narĩo. Ta wĩhutia ba wine rwĩmbo rũu no gũkorwo ndũrĩ na wendo. Ta wĩhutia ba ĩtĩkĩra niĩ ndĩ mwarimũ wa Sunday na nĩ ndĩnagia andũ. 1 2 start. Ona ngĩhunjia 1 2 start twimbe. Ona ngĩhunjia mũno na wage kwenda arĩa angĩ. No wĩra wa tũhũ. Nĩrĩo rĩathani riumĩte kwĩ Ngai. Tũikarage narĩo. Andũ marathĩnĩka nĩ kaũndũ kanini. Na mwini wa rwĩmbo arainire niĩ ndingĩtuĩka we. Guothe tũrathimĩtwo na Yeho mwanya mwanya, reke mũndũ arũgame. Arĩa ake twetereire Ngai ũyũ tũtungatagĩra. Ta tuinei rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno nĩgetha tũkĩhoya mũndũ aririkane kabeo gake. No gũkorwo ndũĩ iheo cia kuina, no gũkorwo na ndũngĩhunjia ta niĩ, no wĩ kĩbeo gĩa gũtungata. Wĩ atĩ ũngĩra mũndũ kiugo, kiugo kĩu nĩ gĩkũmũcukuma wiki ng'ima. Mũndũ angĩũka gũkwĩra mwarĩ wa ithe witũ gĩa hinya, mũndũ angĩũka gũkũĩmbĩria wĩna mathĩna, nĩ wigagua taka tu ũgũtirithia mwaka ũyũ. No andũ mararega kwendana nĩ tondũ niĩ ndingĩtuĩka we, nawe ndũngĩtuĩka niĩ. Katika familia yetu twĩ aingĩ mũno, no nĩ ni mũtungatĩri. Tondũ my sister ndangĩtuĩka mũtungatĩri, na niĩ ndingĩtuĩka mwarimũ take, nawe ndũngĩtuĩka ta mwarĩ wa ithe witũ. Niĩ ndingĩtuĩka we, twine kau. Niĩ ndingĩtuĩka we, nawe ndũngĩtuĩka niĩ. Ithuothe tũrathimĩtwo na Yeho mwanya mwanya, reke mũndũ arũgame. Nake ĩtwetereire Ngai ũyũ tũtungatagĩra. Tuine wega, ta inai wega kindly nĩguo ngene. Atĩ niĩ ndingĩtuĩka we, wĩnyite ũguo tondũ matuo. Aya tuanze 1 2 start. Niĩ niĩ ndingĩtuĩka we, nawe ndũngĩtuĩka niĩ. Ithuothe tũrathimĩtwo na Yeho mwanya mwanya, reke mũndũ arũgame. Ũtwetereire Ngai ũyũ tũtungatagĩra. Nĩ mũĩ kanitha ũngĩrega maũndũ mau, kanitha ũngĩaga wendo, kanitha ũngĩaga ngwatanĩro, kanitha andũ mangĩrega kũmenya mena iheo, kanitha ũcio nĩ ũrwaraga. Ũtĩtwarwo cibitarĩ no ũkakonaga empty chairs. Kanitha nĩ ũrwaraga, andũ marega kũrutithia iheo ciao ndũĩ. Aya nĩ mũranjigua brethren. Kanitha nĩ ũthiaga down, ũkarwara, ũkamoca, breakthrough ĩkaga, andũ marega kũmenyerera iheo iria mwathani atũhete. Na nĩkĩo ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho Aefeso aratũruta wega mũno. Wenũka mũciĩ ta thiĩ ũthome na wĩcirie na waramanu atĩ mwathani nĩ aratũtungatĩra kũhĩtũkĩra Aefeso maũndũ maya twaria matandatũ, na mangĩaga thĩinĩ wa nyũmba yaku, mangĩaga thĩinĩ wa nyũmba ya mwathani, kanitha ũcio nũgũkorwo wĩ mũrwaru na andũ matingĩiyũrĩrĩrio nĩ kĩroho. Ngai witũ arogocwo. Koguo no nyende tũrute wĩra na ngoro ĩmwe, wĩra wa mwathani. Na ndũkamake wakorwo ndũĩ kuina, na ndũkamake tondũ ndũngĩhota kũthoma Bibilia ona kũbũra rũbĩrĩ no kĩndũ. Kana nĩ atĩa? Werwa nĩ mũtungatĩri uga haleluya ũgakĩrũga. Kwĩmo matuĩka twerwa kwĩ mwana mbi, kwĩmo kĩ, na usijali, popote utafanyia kazi Mungu atainulika. Mwathani witũ arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Mwathani witũ arotwarĩria nĩgetha tũhote kũhota gũkũria kanitha wa mwathani, kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, twarutithia iveo citũ wĩra. Mwathani arogocwo. Tusimame. Mwathani nĩnjiguaga angĩmekũrathimwo na niĩ ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Toine Onanie, onanie, ondathime, onanie. Ithe Witondukanie, tondathime na hinya na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Jesu. Onanie, onanie, ondathime, onanie. Tũkirĩte ũguo no nyende ũririkanie mwathani iheo iria akũhete, aranĩria nake akũrevive mũthenya wa ũmũthĩ, ũcokie wendo wa kĩambĩrĩria. Angĩkorwo ndũrathiaga fellowship, angĩkorwo wĩna kĩheo na ndũrakĩrutithagia wĩra, ĩra mwathani a revive, agũcokerie wendo wa kĩambĩrĩria this afternoon, na rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩkũgocwo. Kwĩ andũ metĩtwo nĩ iheo ngũrani, na mũthenya wa ũmũthĩ wothe nĩ twaririkanio nĩ Aefeso atĩ tũnyitanĩre, tũkũre kĩroho na maũndũ matiganĩte, na Ngai witũ nĩegũtwambararia. Ĩra mwathani akũrie kĩheo gĩaku, na wakorwo ndwĩ nakĩo rĩ, ĩra mwathani akũhe, nĩ tondũ we nĩ aheanaga iheo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niende mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ namo Maĩ ma Jesu nĩ muoyo wa tene na tene. Tũine ithuothe Muoyo, muoyo ũcio wa Jesu ganyotoke. Nĩ twagũtĩa mwathani, Twanakorwo twĩtĩte na iheo ngũrani na ithe wa matu-inĩ a Efeso kũvĩtũkĩra Paulo na tũririkanĩtie iheo icio mwathani mwega. Tĩkĩra gũtũ revive, gĩtĩkĩra gũtũcokeria wendo wa kĩambĩrĩria nĩgetha tũhote kũrutithia iheo citũ. Gĩikaro gĩkĩ kwĩ andũ mangina, gĩikaro gĩkĩ kwĩ andũ mangĩhunjia, gĩikaro gĩkĩ kwĩ andũ mangĩnyitanithia andũ. Ithe witũ nĩ twamarĩria kĩrathimo, nĩ twamarĩria thayũ na wega waku nĩgetha revive iheo ciao, nĩgetha kanitha waku ũkũre, nĩgetha kanitha waku ũhote kwambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithe witũ ũrotũteithia, Ithe witũ ũrotũba thayũ, Ithe witũ ũrotũririkania nĩgetha tũhote gũkũra kĩroho, nĩgetha muoroto ũrĩa twĩ naguo wa gũgũtungatĩra mwaka ũyũ gũtuĩke wa kũtherema na rĩtwa rĩaku nĩ rĩkwambarario. Nĩ twagũtĩa mwathani na twauga nĩ wagĩrĩire. Nĩ wega Jesũ mũrũ wa Ngai, nĩ wega gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai mũthemba mwega. Tũma ngoro citũ ciende kũruta wĩra waku, tũma ngoro citũ ciende kũrutithia iheo citũ wĩra, nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku rĩkĩambarario kanitha waku. Jesũ nĩ twagũtĩa na twakwambararia thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Nĩekũndongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno Arĩa othe nĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia tũine nĩwandongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Twĩtĩkĩre kũ appreciate, twĩtĩkĩre kũ appreciate mũtungatĩri nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Coka tũkire ndagĩka ĩmwe mũndũ arikĩrie ciugo icio o hamwe na gwĩthagatha nĩ tondũ wa kũrehe mĩhothi ĩrĩa tũkĩte nayo mahinda maya. Mwathani atũteithie kũmenya iheo iria atũhete mũndũ ihinda rĩake. Nĩ tũkũheo rwĩmbo rwa 198 rwa kũheana mĩhothi itũ twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ ũkũũri witũ. Haleluya twakũgatha, haleluya, amen, haleluya twakũhoya tũrathime, tũrathime, ũtũiyũrie ngoro wendani mũnene na wĩtĩkio. Haleluya twakũhoya, haleluya, amen, Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we Mwathani, na ici nĩ imwe cia iria ũtũhete. Twacirehe ta ndungata ciaku nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha itungate wĩra waku Ngai. Nĩ ũtũhete ingĩ Mwathani, twatigwo nacio thĩinĩ wa mĩhuko itũ, na Mwathani mwega nĩtũkũhoya nacio cirathime, nĩgetha Ngai mwega ikoragwo cirĩ na umithio, na Ngai mwega tũteithie maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo. We nĩwe tũkwĩhoka Mwathani, ũtũhingagie mabataro maitũ mothe. Na ici Mwathani twamũra cirute wĩra waku, Mwathani ũciĩtĩkĩre na ũcitherie. Mwathani kĩrute wĩra waku ciĩtĩkĩrĩtwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Mwathani aromũrathima na aromwĩka wega nĩ ũndũ wa gũka nyũmba-inĩ yake, aromũba kĩrĩgĩrĩro na mũrokorwo na wiki njega, na Jesu amũrathime nginya rĩrĩa tũgacemania thĩinĩ wa nyũmba yake. Tũtambũrĩkie moko na nĩgetha tũrathimane. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo aromũiyũria na gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu, nĩgetha atĩ andũ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai ũmũikarage mũiyũrĩtwo na kĩrĩgĩrĩro. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene vinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroikara na inyuĩ na gĩtũre na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Tuge amen. God bless you. Tũhe rwĩmbo rwa kuma nĩ kũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno. Nĩekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno, harĩa hothe nĩthiaga nĩ Jesũ.